Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũka-follow kana ũka-like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Nĩ morutani marĩkũ magũcokereria na kũhonia tũngĩruta kũhĩtũkĩra ibuku-inĩ rĩa Ruth mũrango wa 3 nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, tondũ nĩtũretĩkia ũyũ nĩ mwaka witũ wa gũcokereria. Na angĩkorwo Ngai nĩacokereirie Ruth mena Naomi, atumia morĩirwo nĩ athuri ao na makonekana methi mũno ta matangĩoerereka, angĩkorwo tha cia Ngai nĩciamoereire rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tuone ithuĩ ta Ngai atangĩtwoerera o harĩa tũngĩkorwo tũrĩ no harĩa tũngĩkorwo tũkinyĩte. Na nĩkĩo tũrathoma morutani ma gũcokereria marĩa tũngĩona ibuku-inĩ rĩa Ruth. Ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ wathĩki mũkinyanĩru. Wathĩki nĩ kĩndũ kĩa hinya mũno na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tũgĩtwarana na Ngai. Nĩgetha Ngai arute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ wega tũhana ta ciana ciake, tũkorwo twĩna ngoro ya wathĩki. Tondũ Ngai nĩarĩtwĩraga twĩke maũndũ rĩmwe makaga kũ make sense kana makonekana mena ũgwati. No ririkane ira tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ ũgwati ũrĩa Ruthu etwarire thĩinĩ waguo, no nĩeharĩirie gwĩka ũrĩa wothe kwabataranĩtie nĩgetha one Ngai akĩmarĩhĩria, one Ngai akĩmacokereria na one Ngai akĩmahonia rĩngĩ. Marĩko maratwĩra mũraini wa 5 atĩrĩrĩ, arĩkia kwĩrwo ũrĩa erirwo nĩ Naomi rĩ, ũũ nĩguo oigire. Nake Ruthu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũguo wothe wanjĩra. Ũcio nĩ ta Mariamu agĩcokeria mũraika aramwĩra, reke gwĩkwo kũrĩ niĩ ũrĩa ũkwenda. Nake Ruthu arera nyina atĩ nĩngwĩka ũguo wothe wanjĩra. Wathĩki waku nĩ ũkinyĩte hau. Rĩrĩa Ngai akwĩra maũndũ mamwe nĩ maronekana ta mena ũgwati, mamwe ũrageria kũ understand ũkarigwo Mwathani wĩ serious ũkĩnjĩra njĩke ũguo. No Ruthu ndoririe ciũria. Ruthu ndakinyire handũ agĩciria ũhoro wĩgiĩ ũgwati ũrĩa angĩetwarire thĩinĩ waguo. Erire nyina atĩrĩrĩ, mamu angĩkorwo ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire rĩ, nĩngwĩka ũrĩa wothe wanjĩra. Ũcio nĩ wathĩki mũkinyanĩru. No maita maingĩ gwathĩka gwitũ rĩ, twathĩkaga nuthu. Ngai agatwĩra twĩke ũndũ mũna, no handũ ha kwĩka kinya kũrigĩrĩria rĩ, twĩkaga o harĩa twaigua twĩ comfortable, harĩa twaigua hau nĩ hatũkenia, hau nĩ hega na ithuĩ. No kũrĩa kũngĩ tũrona ta kwĩna ũgwati rĩ, kũrĩa tũrona ta tũngĩthekererwo nĩ andũ rĩ, kũrĩa tũrona ta tũngĩ misinterpretwo nĩ arata aitũ rĩ, tũkaga gwĩka. Twĩkaga o ũrĩa tũrona ũrĩ appealing kũrĩ ithuĩ, no ũrĩa tũrona tũtarĩ comfortable tũgatigana naguo. Na unfortunately recovery ndĩngĩhanĩka tũtakinyĩte handũ atĩ wathĩki witũ nĩ waiganĩra kana wathĩki witũ nĩ complete. Ningĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ wathĩki mũkinyanĩru. No mũthĩ tũkĩaria ũhoro ũyũ my brother na my sister rĩ, no nyende gwĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ wathĩkagĩra Ngai completely? Mũtũrĩre waku ta mũkristiano rĩ, nĩ ũronania mũkristiano mwathĩki? Nĩ ũratrust Ngai nĩ ũndũ wa recovery? Maũndũ marĩa mothe Ngai akwĩraga wĩke, nĩ harĩ handũ hena disobedience kana kwaga gwathĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ harĩ handũ ngoma angĩnyitĩrĩra aige ũyũ nĩ wakwa tondũ ndathĩkĩte biũ? Ruthu akĩra nyina, mamu ũguo wothe wanjĩra njĩke nĩngwĩka. Noguo nĩguo Ngai arenda tũkorwo tũhana. Ũndũ ũcio ũrandirikania ũhoro wĩgiĩ maandĩko matheru ibuku rĩa Korintho wa kerĩ. Akorintho wa kerĩ maandĩko mandĩkirwo nĩ Paũlũ arauga atĩrĩrĩ, tareke tũthome ciugo icio. Nĩtwĩharĩirie kũherithia mũndũ ũrĩa ũgeka gĩko gĩtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa magathĩka biũ. Na gĩthũngũ yugaga, we are ready to punish all acts of disobedience once our obedience is complete.
kana nitwiharirie kuherithia mundu uria ugeka giko gitagirire hindi iria mugathika fiu. Niguo Paulo arera Korintho wa 2:10 arenda kumera atiriri ati mutingi punish disobedience agikorwo mutire obedient. Agikorwo mwina partial obedience mutingi punish disobedience. Tondu gwathika nuthuri nita kwaga gwathika. Noguo niguo Ngai aratwira twiki. Agikorwo nituroka kuri we na niturenda turuirira na tuhotanire ri nitukorwo twina ngoro ya gwathika fiu na twire Mwathani nitweheana kuri we uria wothe watwira twike uguo niguo tugika. Attitude ya Ruth yagirwo ni gukorwo attitude yitu. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na guturoithia na kiugo gya kumuthenya wa umuthi. Watwira nitwagirwo gukorwo turi andu wathiki na wathiki witu wagirwo ni gukorwo wi mukinyaniru. Maita maingi ni maria twathikaga nuthu kana tugeka maundu maria turona me comfortable tugatigana na macio mangi. My brother na my sister magithuthuria ngoro ciao muthenya wa umuthi, Mwathani mateithie kugia na complete obedience na nigetha meke maundu maria mangigutiithia nigetha nawe uthondeke bara no twike wa kumacokereria. Thengio ni gutwariria ona ni thengio ni ndwa gutumiriria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwethe ya kurathime na Ngai agwika wega ndacokia ngatho. Ririkana gwathika gukinyaneire ku ni kuo Ngai arenda nigetha atuteithie turikathe na nigetha tuhote kupunish disobedience. Rathimo ni Ngai na asante sana time yako. Rathimo. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake. Angirwo nithani ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa ugatiriri. Mwathani Jesu, ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa angikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie nama utari na nganja ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.